Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona ririo kwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũka
akorwo wega wa Mwathani ũnyiingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania na niakahe mundu na nderisukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
ake maonokia na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhike gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
maĩ-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Cianyu no nyende gutinda gasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera no nyende kwihumba uri nywe mwenda
ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwera negua ede igaya kagaya luo ale deruto ke gaya moyo na dobe amoyo tafudaga ugati tere wai gokioria ugedoro rogadirare mwadanye igire agokata moici atawa manyu botika orie. Waiguru dena gikeno ugati terere waigua kioria ugendororo rugathirare mwathani aigire agokata muici matawa manyu mutikahorie ugukwa mama matuine iguru gutire kia kana maithori Jerusalemu mucie muthaka Gatura na ndimuonage ugati terere waigua kioria ugendororo rugathirare mwathani aigire agokata muici matawa manyu mutikahorie. Ya moyo ugati terere waigua kioria ugendororo rugathirare mwathani aigire agokata muici matawa manyu mutikahorie nĩ kwĩũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori kuria gutari na maithori ugati terere waigua kioria ugendororo rugathirare mwathani aigire agokata muici matawa manyu mutikahorie. Kinya iguru ugati terere waigua kioria ugendororo rugathirare mwathani aigire agokata muici matawa manyu mutikahorie akinya iguru nĩngahurũka na kũu ngatura na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tuture mĩaka ĩtarĩ mũthia ugati terere waigua
mutigetigire ona mwathani omutikamake twakinya iguru nitukarihwo bara iria ciothe twanahurana tugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Yesu mwega na mutugi muigwana na muhoreri ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.
Ngai na Jesu na roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Mwathani arogocwo ukiri mwega hwa-ini wa muthenya wa umuthi wina thayo wa Ngai no tugi wa Ngai hinya wa Ngai uri iguru ritu na thayo na gikeno kia Ngai kiri iguru ritu. Wi karibu sana utungata-ini wa mahoya ma hwa-ini uyu twihokeirwo nie nawe ni Jehova Ngai twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV na tutwaranitwo na ithuĩ wega ni Ngai Ngai atumenyereire na agatwika maundu manene. Ni njui ni uri na thayo wa Ngai na ni uri na gikeno kia Ngai na ni uri na hinya wa Ngai maundu-ini mothe. Wi karibu sana uri bururi-ini uyu witu wa Kenya ona uri thiini wa mabururi ma nanja na hinya na utorania wa Ngai witu urokorwo uri iguru riaku na ni wega ni tondu wiho nigetha urugamirire no tungate na uteithie uthamaki uyu wa Ngai ni tondu ni guthurwo thurirwo maundu macio nigetha urugamirire uteithie na ugocithie uthamaki uyu wa Ngai witu. Hwa-ini wa muthenya wa umuthi ni wega kwihoka Ngai na ni wega gutwarana na Ngai maundu-ini mothe ni tondu Ngai witu niwe mutugi. Ngwendaga tuingire ihoya-ini na ndihingiriirie ungikorwo wi hau na ni wihariirie kuhoithia uri thiini wa bururi-ini witu wa Kenya Ngai witu akurathime ukihura thimu 0799211211 nigetha tuhoe hamwe nigetha tutware mbere ya Ngai tondu kiria turabatara ni ugitiri wa Ngai no guthii turathii na mbere na mahoya na turi uhoro-ini wa kugitirwo ni Ngai na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Ni njui Ngai ni egutuhotithia maundu maingi na ni tuguthoma maundu mamwe maria turaingira thiini wamo na ni twambiriirie na ngetikia ni uragia na kunyita ni uragia na gutauko no kagia na umenyo gatagati-ini ka maundu maria turathoma na bata wakwa munene muno ni umenye na utauko no tie undu ucio no woe uige ngoro-ini yaku meciria-ini maku no twike wa guguteithia gugutigithukania na uru wa thina etari gikindirio na nigetha tugaturania na Jesu miaka etari muthia. Ti wega kuriganagirwo ati guku thino no turiuma, ti wega kuriganagirwo thino tutigutura ona twakinya miaka igana rimwe no tukamima tondu na Ibrahimu no mamimire. No ni wega guikara ngoro citu cie theru meciria maitu me matheru na tuikare twihaririirie guikara wega muno kiugo-ini kia Ngai tutiganite na mawaganu ma thino twagite itheru wira-ini wa Ngai na twihokete Ngai uyu mutura muoyo Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega. Tukuhoya na ndarikia kuhoya tuheo rwimbo rumwe
na twaheo rwimbo rumwe hagikuhe mundu hurite thimu ni sawa na haga thimu no tuguthie na mbere na uririkane twi nawe thiini wa ibuku ria Zekaria 6 na niturathomete muno tugakinya haria kamari-ini ga 5 na nituguthie na mbere na kamari-ini ga 5 na ga 6 nigetha unyite no tauko haria turakinyiriire na ni wega umenye twi thiini wa reference ya thiini wa ibuku ria mundu gwitwo Danieli na ni Danieli 7 na nituthomete maundu matiganite na nemo matukinyitie haha tukinyite umuthi na tukirikiririo ndu riria Ngai ekoreka tuurikiririe ri ni ugukorwo uri kiguni ngoro-ini citu na meciria-ini maitu na ni ugukorwo taukitwo ni mahinda maria turi ni uthamaki-ini uria turi thiini waguo na niki twetereire mwathani arogocwo muno na ni ati hatigaririire Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu arotugira rekei tuhoe. Ithe wa mwathani witu Jesu Kristo we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni ndagutia muno na ndagukumia muno ni tondu wa hinya na unene waku wigocithagia guku thi guothe no kegocithia matu-ini na ithuĩ tũgũgũteithia guku na tukugocithia guku thi na tũgũteithie ni tondu wa uthamaki waku uria Ngai kigongona kia mota ngĩringithanio na mothamaki ma mũhuro wa riũa we wi Ngai ũtangĩcenjia na Ngai ũtangĩgarũrũka na wi Ngai ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki ni njũĩ ni uri hinya na ni uri ũtorania mũingĩ na Ngai kigongona kia ma ni ũkwĩgocithia maũndũ-inĩ mothe thayũ waku ni mũingĩ mwathani na niguo ũtũkinyĩrĩire mahinda maya thayũ waku ni mũingĩ mwathani na niguo ũtwĩhokeire mahinda-inĩ maya tukoretwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tugakorwo twetereire urutani uria mwega umanaga na kuri we gikeno ni giaku Ngai kigongona kia matu-ini thayũ ni waku we ũiyũrĩtwo ni tha hinya ni waku we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno na tondu Ngai kigongona kia matu-ini hinya uria uheanaga niguo ututeithagia kwambararia na kuga Jesu ni mwathani ni thengio ni gutuhe hinya ucio ndatheria kigongona giki mahoya-ini ma Hwa-ini na thakame ya Jesu Kristo ona ndaneana athuria ya na atumia na anake na airitu ona ciana cia ngenge moko-ini maku ngimatheria na ngimamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ni tondu wa hinya na unene waku mwathani na ni tondu wa tha ciaku we Ngai uiyũrĩtwo ni tha ndeneana moko-ini maku ngikwira ni thengio athuria matherie no maamure Hwa-ini uyu no maririkane ono meke maundu mega atumia aya matherie mwathani no maamure airitu na anake na ciana cia ngenge matherie no maamure ni ndimatigithukanitie na uru wothe wa shaitani ngamatigithukania na mbara ciothe cia daimono ngamahe ũguũrio mwega uria umanaga na kuri we athuria na anake ndimatigithukanitie na ihiko cia rume kwa rume ngamatigithukania na kigongona kia gayism kiria kihandaga ũthamaki wakio kiria kiiragia Jehova Ngai ngoro atumia aya na airitu ndimatigithukanitie na kigongona kia lesbianism ngarugama mwanya-ini na ithenya-ini mwathani nigetha mataũkwo na makumenye na mamenye we wi Ngai wa iguru Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga mari othe mwathani ndamatigithukanitie na igongona cia masturbation ngetikia we wi Ngai ũhotanaga na Ngai wikaga maundu manene na Ngai wigocithagia magongona mame mothe matikũteithagia na matikũgocithagia ni ngoro makuiragia na tondu ni twĩharĩirie ithuĩ tukeyamũrania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio tuiguĩrĩre tha nigetha tuhote gutoria wara wothe wa shaitani ona njemo ciothe cia mũcukani ithenya-ini Ngai kigongona kiama ni turetio ũgitĩri waku ni tondu ni turenda kũgitĩrwo niwe ni turenda kũrĩithio niwe tondu ni twĩharĩrĩirie gũtungata ni twĩharĩrĩirie kwaria ũnene waku ni twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku no tũtingĩhota ũtatũhĩcithĩtie tũtingĩhota mwathani Ngai kigongona kia matu-ini utatuhotithĩtie tuhotithie tu na Ngai kigongona kia matu-ini ũtũgitĩre nigetha wĩra ũyũ waku ũhũthe wagitĩrire Danieli ona ikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi ũyũ nĩ wamĩhingire tũnua ũcio nĩ ũgitĩri wamũheire nigetha wĩgocithie nĩ wega nĩ tondu wa mĩaki ĩrĩa yanakio nĩ tondu wa andũ aku ũmagitĩrithĩtie mĩaki-inĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego hinya wa mwaki ũkĩaga gũtĩĩo gwaku gũkĩonekana we Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki we nowe warekire Jeremia aikie irima-inĩ rĩa maĩ
utuku wothe mwathani Ngai kigongona kia matu-ini rithirite mai Ngai agiikio mutondo-ini no kireka ikio tu no ugitiri wa mirimu wonekanire kuma kuriwe ugitiri wa kwaga gukua kwa Jeremia wonekanire kuma kuriwe no ugitiri ucio niguo twendete na niguo twirireirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niwe wagire guconorithia ciana cia Isiraeli mahinda maria moimitwo thutha ni a Misiri riria mathire njira kiaga na gitura gugikorwo guothe kurigiceirio ni iria na matingihunduka macoke na thutha ukimahe ugitiri mwega wa kureka matikanyitwo ni thu ciao ugituma njira iria-ini riu ukigocithia na ugitiri ucio kionekana ritwa ria Ngai witu rirotugira we wi Ngai ugitagira wi Ngai umenyagirira kiria wendete na ithui ni twanyiha muno ngoro-ini citu ona meciria-ini maitu mwathani ona miri-ini no itu ni twanyiha Ngai tondu ni tui ni ugutugitira na ni ugutwarana hamwe na ithuĩ maruo maria tungigererio thiini wamo ni aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio Jehova Ngai twehererie maruo maya aria mehithaga kiugo-ini giaku na aria mehithanagia wira-ini uyu mwathani Ngai tutigithukanie nao ni tondu ni uri tha we niwe uroigire ngano na thawani ireko ikuranire no ni ngugutia we Ngai wa iguru ni ngugutia we Ngai wa Isiraeli tondu nduri hindi ucenjagia kana ukagaruruka nduri hindi ukagiriria gite giaku gĩa thingu uturaga ugiikarĩire nduri hindi ukagiriria gite giaku gĩa thamaki uturaga uri muthamaki wa thamaki ni ndagutia muno Ngai witu ni wega ni tondu wa Theophilus TV mwathani ni tugogocete na ni tukwambararitie maundu-ini mothe hinya waku reke wonekane iguru ria muturire witu utorania waku reke wonekane iguru ria muturire witu thayo na gikeno iria ciumanaga na kuriwe Ngai tuteithie no tutwaranirie maundu-ini mothe ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni wega Ngai kigongona giothingu no theru ni wega ni tondu wa utungata uria tuhete reke utungata uyu uingirie andu aingi uthamaki-ini waku na nigetha magakorwo na muoyo wa tene na tene Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuhoya turahoya utuhe ugitiri nigetha tuhote gutigithukania aria aganu na mawaganu mao aria eendu matigithukania na wii wao aria aici matigithukania na wici wao aria mainamirire nano tumatigithukanie matige kuhoya mihianano mainamirire Ngai uyu mutheru Ngai uyu muthingu Ngai uyu hoyagwo na akaigua na Ngai uyu cokagia mahoya ni thengio muthamaki ni thengio Ngai wa iguru niwe kiambiriria kia wira uyu na nowe gitagati kiaguo nowe guka kuurikia na ni wira mwega wambiriirie ni thengio mwathani tondu wa maundu mothe ndathimira kirindi giki mwathani tondu niwe ukihokeire wira uyu ni makiragiriria mwathani na mageterera kuigua kuma kuriwe na mageterera mateguthethuka na mateguthangania ona matiumaga mitambo-ini ino gukiririria guku ni gwaku mwathani makiragiriria ni tondu ni makwendete na ni magutiite Ngai wa iguru twi moko-ini maku maundu-ini mothe twiohithanitie no tatu mutheru Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru tukoiga ritwa riaku ritio na rikumio na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Wapa ine go akuni
Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na tondũ ng'aragu nĩ tũrigicĩirie nyingĩ, ng'aragu nĩ itũrigicĩirie cia mĩthemba mĩingĩ, na andũ meciragia ng'aragu no ya irio cia nda, na ng'aragu nĩ cia mĩthemba mĩingĩ iria itũrigicĩirie, na nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo kana we ũtaũkwo nĩ ng'aragu ya mũthemba ũrĩkũ ĩkũrigicĩirie. Nĩ ngenaga rĩrĩa tũraranĩria na andũ, na nĩ ngenaga rĩrĩa andũ marahũra thimũ makanjĩra niĩ nĩ ndĩrathiĩ rĩu ngĩnyotokaga, ngathiĩ ngĩnyotokaga kiugo kĩa Ngai, ngathiĩ ngĩnyotokaga, ngĩmenyaga, ngĩtaũkagwo. Ũndũ ũcio ũkangenia mũno, ngamenya ũguo andũ mararĩa hũtu, ũguo andũ mararĩa nyotu, ũguo andũ rĩ ona nĩ kwaria matararagia, na nĩ mũndũ mũhũtu ndarĩ ũndũ atangĩka nĩgetha one gĩa kũrĩa. Na nĩ ndakwĩrire ng'aragu ĩtaragwo kategori-inĩ ya gĩkuũ, ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ atekũmenya kiugo kĩa Ngai rĩ kategori-inĩ ya gĩkuũ, tondũ nĩ ekũingĩra waganu-inĩ, no eyũrage, no egere ngero, no eke maũndũ maingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ atũteithĩtie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Ngai akũrathime mũno mũno, we wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, na wĩ mwanake, na wĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, we wĩhokeirwo gũkorwo wĩho mahoya-inĩ ma hwa-inĩ, na we ũkiragĩrĩria ũgeterera, tondũ andũ aingĩ matirĩ gũkirĩrĩria. No ngĩona mũndũ ũtarĩ na mbeũ ya gũkirĩrĩria mathaa maya na ndagĩka-inĩ ĩno, ti maũndũ maritũ angĩkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Halo, Mwathani arogocwo. Yes. Mwathani agocwo. Agocwo Mwathani. Njĩtagwo Lydia. Ngwenda kũhoithia. Wĩ mwena ũrĩkũ Lydia? Ndĩ Makandara. Okay, kĩhoithie Lydia, Ngai akũrathime. Amen. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩtuokaga kũgathĩrĩria rĩĩtwa rĩaku itheru, rĩĩtwa rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩwe ũtũtuire matigari maku Ngai, tũkamenya nĩ wĩhokeku waku ithe witũ, na tũkamenya ti kwĩgita ona ti kũgĩa na ti ũhoti na ti witũ Mwathani, nĩ hinya waku mũingĩ ma. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe ũtũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki ũrĩ tha, tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia Baba, nĩ tondũ wa Bishop na Reverend ithe witũ Ngai mwene hinya wothe. Aya ũhete ũtungata ũyũ waku ithe witũ Ngai, tũgagĩkũnengera nĩgetha ũmatungate na ũmeke maũndũ mega na manene na marĩ riri, ũmagitagĩre ũtukũ na mũthenya mũthamaki ũrĩ tha, ũmeheanie na maũndũ marĩa moru ithe witũ Ngai mwene hinya wothe. Ona mũthikĩrĩria wothe ithe witũ Ngai wa matu-inĩ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, ithe witũ mahoya-inĩ maya ma hwa-inĩ, ithuothe tũrenengerana kũrĩ we mũthamaki, tũkĩhotha ithe witũ ta igongona itheru rĩrĩa ithe witũ Ngai rĩgũkenagia makĩria. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ithe witũ Ngai wa matu-inĩ, ona nĩ ũtũhete ciana ithe witũ, ũgatũhe athuri, ũgatũhe arĩa tũciaranĩirwo na mũthamaki ũrĩ tha. Tũrakũinengera na tũgakũhoya ithe witũ Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũtuĩke wa gũtũrathima ona gũtũgitĩra na gũtũmenyerera ithe witũ Ngai. Tũtirĩ kĩene ithe witũ tũtarĩ nawe mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũtũroraga, na ithe witũ Ngai wa matu-inĩ arĩa wĩtongoreirie matihotaga mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũĩ ithe witũ mũrori arutaga wĩra wa tũhũ angĩkorwo tiwe kũrangĩra itũũra mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũragĩkũhoya ũtuĩke wa gũtũrangĩra mĩciĩ-inĩ itũ ona bũrũri-inĩ witũ mũthamaki, tũgakũria ithe witũ ũtuĩke riumagarĩro ritũ, ihũndĩko ritũ, ona meciria maitũ Mwathani ithe witũ reke magũtaũkwo makĩria. Nĩ tũrenyihia magũrũ-inĩ maku Baba, nĩ tondũ we nĩwe wendete ithe witũ tũkorwo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũgakwambararia makĩria ithe witũ Ngai wa matu-inĩ, na tũgagũkumia na tũgagũthathaiya ithe witũ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ wega Baba nĩ tondũ wa ũgitĩri waku na ũmenyereri waku Ngai, twanarwara ũgatũhonia mũthamaki ũrĩ tha ithe witũ, ngoro citũ cianainama wa mũthingu ũgacitira, ithe witũ twanaigua kũhotwo rũgendo-inĩ Baba no ũgatwĩra atĩ rũgendo rũrũ ti rwitũ nĩ rwaku mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tuonete ũgĩtũnyita guoko ithe witũ Ngai, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thikĩrĩria aya arĩa marĩ mĩena na mĩena ithe witũ, mĩena ĩrĩa yumaga rũhuho. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ angĩ Mwathani ona marĩ mabũrũri ma na nja ithe witũ Ngai mathire nĩgetha mamathe,
ni aria tuciaranirwo nao, ona ni aria tuciarite, ona ni athuri aitu muthamaki uri tha, ona ni aria twitanitio hawa muthingu. Turagikuhoya magitagire no mamenyagirire utuku na muthenya wa muthingu. Na hindi iria magumatha ithe witu ndukanareke magacoka gitaro giki o uguo moko matheri Mwathani. Turagucokeria ngatho ithe witu, ona ithe turi bururi wa Kenya, bururi twendete Mwathani. Ni turakuhoya ithe witu Ngai ugitire, ni turakuhoya Mwathani uhithe thakame-ini yaku ya gaturume, ona ithuĩ na ciana citũ tuhithe Baba, ona ithuĩ witũ Ngai wa matu-inĩ tũrĩ ũtungata-inĩ waku Ngai, nĩ tũrakũria tuikare magũrũ-inĩ maku, tũthikĩrĩrie mũgambo waku Jehova, nĩ tondũ mũgambo waku nĩ na ameni. Nĩ tũĩ kwanario mĩgambo mĩingĩ Mwathani, no nĩ tũĩ mũgambo waku nĩ na ameni ithe witũ Ngai, na tũkamenya mũgambo waku hĩndĩ ĩrĩa waria nĩ kũrĩa ũrĩa ũratwĩra ithe witũ Ngai, na ithuĩ tũngĩhota kũigua na kũũtakwo tũtigatuĩka gũconoka Ngai. Nikio twehitha magũrũ-inĩ maku, tukihitha bũrũri ũmothe-inĩ maku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tukihitha president witũ muthamaki ona our vice president, ona arĩa othe marĩ ũtongoria-inĩ ithe witũ Ngai tũramahitha moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega tondũ wĩ mwĩhokeku Baba, nĩ tũĩ bũrũri ũyũ ithe witũ Ngai wĩna matu-inĩ, wĩna mehia ona maũndũ marekwo mataragũkenia ithe witũ Ngai, no nĩ tũĩ tũngĩrũgama ithenya-inĩ ndũgũtuĩka wa gũtũconora, na nĩkĩo twarũgama ihinda-inĩ rĩrĩ Baba gũgũthaitha ona gũkwĩra ithe witũ tuohere ithuĩ na bamĩrĩ citũ, nĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩtio maya mothe. Nĩ twagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu, ambarara na ũtĩĩo hĩndĩ ciothe ithe witũ Ngai. Mwathani twakũhoya gũiguaga o ũrĩa we ũratwĩra ithe witũ Ngai, na nĩgetha tũtuĩke athĩki kiugo-inĩ gĩaku Ngai we mwene hinya wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ arĩa ũthurĩte ona magatuĩka ndungata ciaku Ngai, ũrotũma Mwathani maikare marũgamĩte na mehandĩte ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha kila mũndũ ahote gũtua matua mega ona maromu ithe witũ Ngai. Tũragũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku ithe witũ John Githiri na Rachel Akuria Mwathani ũthurĩte Mwathani, tũgakũhoya ithe witũ tũrĩa ũmagitĩrĩte. Nĩ tũragũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa gũtũbundithia kiugo gĩaku na nĩgetha tũrũgame wega na nĩgetha tũtue matua mega ithe witũ Ngai, gũgũtungata ona ithe witũ gũkwambararia na gũgũtĩĩa. Ti ũrĩa twagĩrĩire ithe witũ, no nĩ tũĩ thakame ya Jesu yatũthambia ithe witũ tũkoragwo tũagĩrĩire mbere-inĩ yaku, ona tugakorwo tũrĩ atheru biũ ithe witũ Ngai. Twagũtĩĩa, twakwĩnyihĩria, twakwambararia hwa-inĩ ũyũ mwega, na nĩgetha ithe witũ Ngai wa matu-inĩ ũtwarithania hamwe na ithuĩ, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua kiugo gĩaku gĩgatuĩka gĩa gũtaũkwo na tũgatuĩka a gũkĩigua. Twagũcokeria ngatho na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia, amen. Amen. Ngai akũrathime mũno Lydia. Thank you. Na twakũhitha onawe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Ngai akũhotanĩre mũno na akũmenyerere mũno. Amen. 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 Ngai agwĩke wega. God bless you. Thank you. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twahoithio nĩ mwarĩ ithe witũ Lydia. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ a bũrũri wa Kenya nĩ mahingia watho. Andũ arĩa mararemire ira nĩ andũ a diaspora, na nĩ tũkũrũa nao a Josephine wa Njoya. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na arĩa angĩ makĩrĩ kuo mabũrũri-inĩ macio. Nĩ wega tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ ũmwe, na gũtirĩ mũnene. He kiugo kĩahũthĩrirwo gĩtagwo ikabondu. Ikabondu nĩ kuga hatirĩ ũnene na hatirĩ mũnene. Na ũngĩenda kũrathimwo nĩ Ngai nĩ wega wĩnyihie wathĩke nĩgetha ũtungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na twĩ thĩinĩ wa Sekaria, na ngwĩciria reke tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tũmenye ndũmĩrĩri. Na thĩinĩ wa YouTube tandĩka ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũranyita atĩa ũhoro ũyũ wa Danieli, ũrataũkwo atĩa nĩ ibuku rĩrĩa Danieli. Ũrona tũgũkumĩrĩria ha. Nĩ harĩ njĩra ũngĩgera wone nĩ ĩgũtura, na wone ndĩrĩ handũ ĩreka atĩa ĩrathiĩ. Njĩra ĩno ũragerera kana njĩra ĩno tũgerete nĩ mũrona itegũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ wa Ngai. Nĩ mũrona ta ĩratuĩka ũteithio ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Nĩ ĩratũma tũtaũkwo nĩ uge wa Ngai, na nĩ ĩratũma tũtaũkwo nĩ wega na ũnene wa Ngai. Na ũngĩthoma nĩ ũgĩaga na revelation yondũ. Revelation ĩrĩa ũragĩa nayo nĩ ĩrĩkũ?
tiga kuga atiriri wa ndathima muno no warathimwo ati revelation iragia nayo ona warathimwo uraikara o hau tondu thaingi ni mareka mutindo kau undathimaga kirathimo no gitiragukinyukithia ni nyende kumenya atiri kirathimo kiu riga ni urathimagwo ni gigukinyukithagia ni gikuohorete ni gituangite minyororo iria yanakuoha mwathani arogocwo muno Ngai witu akurathime muno na gwike wega na Ngai witu agutoranirie maundu-ini mothe teke tuingire mwena-ini wa YouTube munjire atiriri riu ri fiu ri ni twambiriria ni urona ta hena mwihoko waku we na wakwa na waria twi nao mahoya-ini ma Hwa-ini mwihoko mwega na munene wa gukorwo tugitaukwo ni Ngai witu na njira njari na ndukariganirwo turaria uhoro wa ihinda na mahinda maria turi utaukwo nimo no mamenye irari ni urataukitwo na haha unyite wega ndukae kunyita uru ira ni urataukitwo ni uhoro wa Ibrahimu na irari no urataukitwo ni uhoro wa Moses na irari no urataukitwo ni maundu maria mangi no riu muthu ni urataukwo ni uhoro wa Revelation ni urataukwo ni ibuku ria Danieli no gataukwo ni ibuku ria Zekaria na no tuguthi na mbere tugithomaga mabuku maria mangi na ma anabii maria maritie uhoro kana maria maritie uhoro wa guka kwa Jesu Kristo muru wa Ngai uria iguru muno urataukwo atia ni ngwenda kumenya uria urataukwo uguo ri Ngai amurathime muno muno na mwike wega tuheo rwimbo nigetha ukorwo waguria rwimbo rukuhi ukorwo waguria thiini wa Zekaria 6 na wakinya hari uguo kamera-ini ga 5 na ukorwo wandika ndumiriri iyo na arua nigetha ndimenyite na ndimithome na Ngai witu ni egugwika maundu mega na Ngai witu ni egukuhotanira. Thank you. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli ni maremeire Jehova makioya Ngai nyeni Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jerusalemu ioero na thĩnjĩri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Kamera mugwanja makirira Jehova Ngai uria wamateithagia Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Danieli akirira muno maithori maitima na ruo rwari runene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru maithori marerirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Amen. Amen. Ngai onoguo akirakara akimatiganiria
Danieli akirira muno niguo muini wa rwimbo aroiga maithori na ruo runene muno rwahana gataro wa gikuo. Ngai witũ nĩ atũteithie muno na Ngai witũ nĩ atũhotanĩra muno. Nĩ njũĩ andũ nĩ marandĩka ũrĩa mataũkĩtwo, angĩ makandĩka woro-inĩ, angĩ makandĩka WhatsApp-inĩ yakwa. Woro-inĩ matinandĩka muno, Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wĩra wothe tũrutaga rĩ nĩ ũrĩ kĩgeranio, na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ nĩ wega kũhĩtũkaga kĩgerio, na nĩ wega kwagaga kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ arĩgũteithagia hĩndĩ ciothe ũkahĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wacio mandĩka, ndona Margaret akĩandĩka nĩma nĩ tũraiguire ũhoro wa Danieli. Ngai atũririkane tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kuma ciugo rĩhiũ rĩa kũruma ciugo cia kũruma Ngai na tũnua twa ciugo citagĩrĩire, citetigĩrĩte Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai akũrathime muno. Daniel Mugutia kuga Daniel's vision of present time. Ngai witũ akũrathime muno na the battle is not about to start. Milka Gitao, Ngai akũrathime muno na Ngai amũrathime muno muno na mwĩke wega. Take tũingĩre mwena-inĩ wa fan page tũrore kana hihi ndũmĩrĩri igĩtũkinyĩrĩire kuo, na Ngai amũrathime muno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkirĩrĩirie, nĩ ũndũ wa ũrĩa mwetagĩrĩra ona ndũmĩrĩri ciaga gũthomwo. Ngai witũ amũrathime muno muno nĩ tondũ naguo ũrutani ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ ũkĩrĩte gũthoma ndũmĩrĩri ici. Ona nĩ kũrĩ andũ manjĩrire ithuĩ na tuonaga tarĩ taimu irateangwo tondũ tũkoragwo twetereire ihinda inyinyi. Ngai akũrathime muno. Margaret Njambi ũkoiga haleluya amen. David Gatei, Ngai akũrathime. Esther Buthia, Ngai akũrathime. Tony Kamau, Jane Walũ, Ngai akũrathime. Siku Njoroge, Ngai akũrathime. Twathiĩ nako Margaret Njambi, Ngai akũrathime. Catherine Kũng'ũ, Ngai akũrathime. Siku Njoroge, Lois Ndirango, mũndũ ũgwĩtwo Lana Ama, Ngai akũrathime. Lama Ana Keti Waji, Ngai amũrathime muno muno. Pelis Kiluki, Ngai amũrathime. Mĩrĩ wa Ceke, Ngai amũrathime. Esther Buthia, Jane Walũ, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega. Inyuothe mwĩ woro-inĩ mwena-inĩ wa fan page na inyuothe mwĩ YouTube-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngwĩciria reke tũingĩre thĩinĩ wa Zekaria 6, tũingĩre thĩinĩ wa Zekaria 6 kamũra-inĩ ga 5 harĩa tũratigĩrĩire atĩrĩrĩ nĩ macokia ma mũraika. Mwathani arogocwo. Danieli nĩ acokerio nĩ mũraika. Nĩ mũndũ tũroiga atĩ ndĩrataũkwo mahinda marĩa tũrĩ na kũringana na maũndũ marĩa ndĩrona makĩhanĩka. Mũrũ wa Ngai arĩ hakuhĩ gũka no tũtiũĩ mahinda kana mathaa. Nĩguo Ngai akũrathime muno. Nĩ mũndũ Teresa Mũcumi ũroiga atĩ gũkũũrana ũrathi. Yes, Ngai akũrathime. Esther Karanja, for me I'm busy studying and I believe Holy Spirit will give me understanding more about Daniel. Amen, amen. Nĩ wega gũtuĩria na gũtuĩria na gũtuĩria rĩngĩ, na nĩ wega na gũtuĩrĩria maũndũ maya roho-inĩ wa Ngai. Na Ngai, roho wa Ngai ndarĩ ũhinga na roho wa Ngai nĩ mũũgĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe nĩ wega gwĩthomera, nĩ wega gũtuĩrĩria kĩrĩra, na nĩ wega kũrũmĩrĩra ũrĩa roho wa Ngai aroiga. Dorcas Gĩtaũ aroiga atĩ surely these are the last days according to what I have learned. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mwĩke maũndũ mega. Inyuothe nĩ njũĩ o mũndũ arĩ ona ũrĩa aranyita na o mũndũ arĩ ona ũrĩa arataũkwo, na nĩ wega kwĩhoka Ngai na tũikare twetereire Mwathani. Na rĩrĩa wetereire mũgeni ũikaraga wĩharĩrĩirie tondũ mũgeni ũcio nĩ aroka, na ũgakorwo nĩ waharĩrĩria nyũmba yaku, nĩ wamĩgemia wega na itambaya, ũkathagathga metha harĩa gũkĩrĩrwo,
tuirio twega tondu wetereire mugeni ngoro citu rekei na meciria maitu rekei maikare metharathagite ati he mugeni twetereire na nawe ingire ndagika o yothe no oke ihinda o riothe na mugeni ucio tungikuwa tumwetereire ndungituika surprise tondu mundu wetereire na ndungiguo gikwacika ati ndunerwo ati ni surprise kwa Ngai gutiri surprise niguo ngwiraga Ngai tigo surprise yego to surprise Ngai witu ni guka na guka kugira kanitha na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe tareke tuigue ira ni turathomire na turaigua thutha wa Zakaria gukorwo maundu-ini maria mothe ona agera thiini wa mo ahe uhoro wa barathi njiru barathi nyange barathi mbu ni ahe uhoro ucio na ni oria kiuria turatigireire ni acokerio ni muraika na acokerio ni muraika aracokeirie atia thiini wa muraini wa gatano nake muraika ucio arajokeria atiri ici nicio huho iria inya cia matu-ini nacio irahuhukania ciumite hari mwathi wa thi yothe hau ni turathomire na turaingira muno uhoro-ini wa ruhuho na ndirakuria atiriri ruhuho niki uthamaki-ini wa Ngai thino turiri andu ni manaira ruhuho andu ni mananyarara hihi ruhuho na andu ni manona ruhuho tari oro wa kawaida na ndirakuririkania hindi Jesu Kristo thiini wa Mariko ndirarikana kana Mariko cigana no ni nguririkana with time Ngai amurathime muno na mwike wega hindi aiguire ni anoga muno agithie akioya muto agitirania na hau thiini wa gataru agikoma na mahinda maria akomire ri thiini wa iria-ini riu gukigia na makumbi gukigia na huho nene na kwagia na ruhuho runene arutwo magithie makimukiria makimuria murutani koyute kuria tukiura agiukira ri agikora gataru kao kagagitio muno ni makumbi agikora kagagitio muno ni huho na riria mathire makimwita ri ni mamenyaga ena hinya ena uhotani ena uhoti no mamwitaga mamurie kayute kuria tukiura tondu na tuorira iria-ini riri ni ndiramenya atiri tuorira iria-ini riri nawe ni ukurira kuo ukira ni getho menye kana hari undu ungika no Jesu agiukira mahinda maria Jesu okirire ambararirie guoko gwake akihoreria makumbi na akihoreria huho na thutha wa kuhoreria huho icio ri o acio mamwitaga ri makiurania atiriri kai mundu uyu tariu kuona ati nginya na makumbi na huho ni muiguaga uguo huho ciumite kwa Jesu mucii ciumite kwa Ngai witu mwathani arogocwo kindu kiria gigiaku unyite muno ni gigwathikagira mwana uria wi waku tigania agite matu uma ni akoragwo akimenya uyu ni mami no uyu niwe baba na ni agwathikagira na no hakoragwo na spirit ya guoya ona ni kuri andu matendaga kuria ciaria au ciuria nyingi ona makimenya ni marahitia tondu marametigira na tigwitigira andu aya ni kiugo kia Ngai mathomete magagitaukwo makamenya muciari niwe Ngai yaku ya keri na makamenya atiriri ha ni hari kirumi na ni hari kirathimo na ringi mami witu ri ni aragia maundu ma kurumana ni aragia maundu ma gucinurana ni kuri aciari arumani muno baba witu taguo uguo tutikwenda kuria muno na tutikwenda kwaria muno tondu ndikwenda kwirirwo kiundu giture kingiaga Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha thayo na gikeno ihenagwo ni Ngai no tungata uria twi thiini waguo urekereirio ni Ngai ni ndirakwirire thiini wa huho-ini ici nyari na ngari ici nya ironeka ri Ngai witu ni mwihokeku ni ngari cia ita ciraringithanio na irima mwathani arogocwo muno na twiciria atiriri niki kiratuma maundu maingi ma maria Zakaria arona ni mararingana na ma mundu gwitwo Danieli na ndirakwira atiriri murona mwari withe witu na turathoma thiini wa Zakaria imwe nigetha utaukwo tondu ndirakwirite na ngakuhundithia na ngakwira Zakaria uhoro uyu wa guka kwa mwathani witu Jesu Kristo ni ndateithio ni rucende ritu ni Mariko 4 kwa njiri 27 uhoro uyu wa guka kwa mwathani witu Jesu Kristo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na 27 kana 40 kindu tatigane tukurora wega gatagati-ini ka maundu-ini maya maguuritio gatagati-ini ka anabii
na nĩ magurĩtie maũndũ maritũ mũno, no tũtirataũkwo na tũtiranyita. No kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai rĩ, Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia na nĩ egũkũhotithia o nawe. Mwathani arogocwo na Ngai agwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũgĩa na ihinda rĩrĩ Ngai atũhete. Kwĩ hĩndĩ tũrĩrĩetha tũrĩage, kwĩ hĩndĩ tũrĩrĩcaria tũrĩage. Mwathani arogocwo na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ nĩ kĩega ũgĩkuĩre na ngoro yaku torĩa ngamĩra yanekuĩra mũthithũ na iguku rĩayo we iguku rĩa ngoro yaku rĩkĩ rĩkorwo rĩnoretio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ kĩu ũigĩte ngoro nĩ gĩgũgũtongoria na nĩ gĩgatũma ũgae muoyo. Mwathani arogocwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu twĩ thĩinĩ wa mũraika ũyũ, mũraika ũyũ nĩ acokeria mũndũ ũgwĩtwo Zekaria na mwĩra atĩrĩrĩ, atĩ icio nĩcio huho inya cia matu-inĩ, nacio irahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe. Ũguo nĩ gwathwo irathwo, huho ici irahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe, nĩ gwathwo irathwo nĩ mwene cio. We ndũngĩhota gwatha rũhuho, we ndũngĩhota gwatha rũhuho. Ona mũndũ ũrĩa wageririe mũno na maũndũ ma ũmbi wa Ngai nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua, na ũhoro ũcio naguo nĩ njũĩ no tũkũũhutia, no tũrĩũhutia handũ no ti haha ũguo hakuhĩ. Joshua rĩ na kwĩ hĩndĩ mbara yacacire, akĩhoya riũa rĩrĩgwame na rĩkĩrũgama, ambe atoranie na thũ, ambe onane na thũ, na ambe arũe na thũ. Riũa, Mwathani arogocwo. Ndigĩthomete mũno maandĩko na nĩ njũĩ Ngai no ekũndeithia, no ngũthiĩ ona niĩ ngĩthomaga, no ndigwĩte kana nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wanarũgamia riũa hihi, ndiũĩ, no nĩ ngũtuĩria na nĩ ngũkĩmenya, tondũ kĩrĩkanĩro ndũkanoige nĩ ũĩ mũno, gũtirĩ mũndũ ũkĩmenyaga tiga Ngai, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na roho mũtheru. Ndigĩthomete mũndũ ũngĩ, no for now nĩ thomete Joshua ũrĩa warũgamirie riũa na mweri, akiuga arekwo ambe ahũrane na Amori nigetha magie hinya na manine biũ. Noguo nĩguo Ngai ekire. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, tũrĩ andũ rĩ, twĩna hinya wa kũrũgamia maũndũ, twĩna hinya wa gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, tondũ Joshua githĩ ndaciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo, na githĩ tũtithomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu tũkaigua ĩgĩtarĩria wega atĩ ona Elija aciarĩtwo o ũrĩa tũciarĩtwo. Kwanja hanganagia mũno atĩ aciarĩtwo mũciarĩre ũrĩa tũciarĩtwo. Mwathani arogocwo mũno na nĩ ahotire kuuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũkũgĩa ng'aragu na ũkĩgĩa ng'aragu na ũkũgĩa ng'aragu ihinda rĩa mĩaka 3 na mĩeri 6, na ũcio warĩ ũrathi wa mĩaka yokaga na ĩgĩũka na ĩkĩhĩtũka. Wa Joshua nĩ hau ndarũgamia riũa rĩrĩ gũtikagĩa nduma nigetha nyambe hũrana na Amori aya, thũ ciakwa ndĩciagie hinya gũciagia hinya. Mwathani arogocwo. Ũyũ nake nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, nĩ arũgama ithenya-inĩ rĩa kũgiria arutwo morĩre gatarũ-inĩ, arutwo more nĩ rũhuho ona makũmbĩ. Arũgamia guoko rũhuho rũkarũgama, arũgamia guoko makũmbĩ makarũgama. Ũguo mũndũ ũyũ ena connection na indo ici, ena connection njega mũno. Na rĩrĩ kĩndũ gĩgwathĩkagĩra rĩ nĩ kĩndũ gĩaku. Mũndũ wothe gwathĩkagĩra nĩ mũndũ ũkwĩgie, na kĩndũ gĩothe gĩgwathĩkagĩra nĩ kĩndũ gĩaku. Mwathani arogocwo. Na kana nĩ gĩa kwanyu mũciĩ nĩ gĩgwathĩkagĩra. Gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũratha rũhuho na gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũratha makũmbĩ nĩ amoĩ wega na nĩ aramataũkwo wega. Tarĩu mwana waku ngĩmũkania ũndũ ona gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa kwĩna ageni, ritho tu ũguo yestakaranja ũrore kana gaku ũguo kwĩna ageni, nĩkamenyaga ritho rĩu rĩa mamu rĩna ũhoro, gagatiga tondũ nĩ wagakania na nĩ gakũu mũciĩ ũcio, na nĩ koĩ maitho ma ũru na nĩ koĩ maitho ma wega. Mwathani arogocwo. Ũngĩkarora gagĩka ũru mbere ya ageni, nĩkamenyaga ritho rĩu ndarorwo narĩo kwĩna ũndũ nĩhĩtĩirie mamu.
ona kangä karä a ko gokaga kå rä ko nä mamu mekacirika å ngä karora ningä rä ngä gakehera gagathiä kå ndå kå ngä tondå nä karamenya wathani wakwa å rä a å tariä å guo nake mwene makå mbä maya rä mwene huho ici rä aciatha rä nä irathä ka å guo rä nä irä na hinya na nä irä na å torania tondå nä irathä kä ra mwene cio nä kå rä na hinya thä-inä wa moko-inä ma Jesu kwambarara huho igakira ciramå igua tondå nä aciå ciramå igua na ikamwathä kä ra nä tondå nä aciå mwathani arogocwo mũraika ũyũ nĩ ngenaga nĩ icokia rĩrĩ ndĩ mwĩraga ũhoro warĩo thĩinĩ wa thimo 15 okorwo ndirahĩtia. Bwana asifiwe. Mũraika ũcio aranjokeria ici nĩcio huho iria inya cia matu-inĩ nacio irahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe. Ũguo mwathi wa thĩ yothe nĩ aramenya ũhoro wa huho. Mwathani arogocwo. Jesu Kristo nĩ aramenya ũhoro wa huho. Mũndũ gwĩtwo Zekaria rĩ we haha ũnyite mũno ndaramenya na ndarataũkwo nĩ kĩoneki-inĩ na kĩroto-inĩ ona no na atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩna hinya wa gwatha rũhuho rũrũ na nĩonio harĩa urumĩte na nĩkĩ aroria ici nacio nĩ ciaku ndaciũĩ ndaracitaũkwo ta rĩu nawe ũngĩrwo ũheane rũgano tiga nĩ scientist mageragia rĩngĩ kũfake no gũtirĩ ũndũ ũtarĩ counterfeit. Then counterfeit ya kiugo kĩa Ngai yũkaga na njĩra nyingĩ mũno nĩ igeraga mwena-inĩ wa science na ĩkagera ũhoro-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku akĩaga gũtaũkwo na akĩmenya akiuga nĩ ngũria tondũ kũria kĩũria ti gũkĩga na agĩtarĩrio wega na akĩrwo wega nĩ mũraika wa Ngai ũthikĩrĩrie ũrĩa mũraika amũcokeirie akĩmwĩra nake mũraika ũcio aranjokeria atĩrĩ ici nĩcio huho iria inya cia matu-inĩ nacio irahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga no nake ndekũmenyaga na nĩ mũnabii. Haya ũtiganu witũ na Zekaria nĩkĩ? Tondũ Zekaria maitho make matirĩ na marundurundu na ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita na nĩ ngũhoya Ngai ahe kũnyita na gũtaũkwo nawe akũhe kũnyita na gũtaũkwo tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Maitho-inĩ ma Zekaria matirĩ na marundurundu matua kuona marona mawĩko ma Ngai na marona hinya wa Ngai tondũ maitho ma mũnabii nĩ kuona monagĩra Ngai maũndũ nĩgetha mahote gũkinyia riboti kũrĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrigicĩirie ũnabii ũcio. Ta rĩu ithuĩ twĩ metha-inĩ turigicĩirie ũnabii wa mũndũ gwĩtwo Zekaria tũgĩthoma ũhoro wake nĩ tũrataũkwo atĩrĩrĩ atĩ mũnabii rĩ nĩ maitho ma Ngai marĩa monagĩra Ngai maũndũ na nĩgetha monera Ngai maũndũ rĩ magatũmwo gũkũ mũhuro wa riũa rĩ magakinyia ndũmĩrĩri. Rĩu ithuĩ haha nĩ tuoneirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Zekaria ũhoro wa huho irĩkũ ici inya tukionerwo nĩ Zekaria na maitho macio magĩkorwo matirĩ na nduma matirĩ na marundurundu matirĩ na ũhinga tondũ nĩ megũkinya ũrĩa monete na nĩ megũthikĩrĩria. Ithuĩ ũmũthĩ ũyũ tũngĩonio maũndũ tũtiĩtĩkagĩra ũrutani wa Roho Mũtheru ona tũtiũragia ciũria kũrĩa ciagĩrĩire ona tũngĩrota iroto ũkoraga iroto icio nĩ tũretĩĩa nacio no Zekaria ndetĩire na kĩoneki gĩkĩ na haha ũnyite wega anabii a Ngai a tene gũtirĩ wetĩaga na ũnabii wake ona ũrĩa gwathiaga athamaki nĩo magarũrũkaga anabii maikarĩrwo ũthamaki wa gacĩra makoima wega-inĩ wa Ngai. Daudi ahĩtĩtie mahĩtia maigana? Mũndũ gwĩtwo Suleimani rĩ ahĩtĩtie mahĩtia maigana? Mũndũ gwĩtwo Ahasuerusu ũthamaki wa gacĩra rĩ ekire atĩa na atĩa? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia no anabii a tene ti aingĩ ndathoma na nĩ ndĩmwĩra ndigĩthomete Biblia yothe wa tebebire gũtuĩka atĩ mũnabii tiga mũnabii ũrĩa woimĩte Juda mũndũ wa Ngai na tebebire na handũ hanini mũno Ngai ya nda nĩyo yamũtongoririe na Ngai ĩyo ya nda nĩ yakũmĩtwo nĩ Jehova Jire na akerwo ndũkarĩe we na Ngai angĩkwĩra ndũkarĩe rĩ nĩ kuga ndũkũhũta. Mwathani arogocwo mũno nĩ kuga ndũkũhũta
na ndũgũtũngana na ng'aragu nĩwe ũkũmenya ũrĩa egwĩkana ndeo yaku yeye ndiye atajua. No roho wa kwaga gwathĩka ũkĩonekana thĩinĩ wake naguo waciarire kĩ harĩ ũnabii gĩkuũ immediately ndaikarire. Ũguo ikuingĩ tuonaga ukona mũndũ rĩngĩ nĩ ambĩrĩria kĩgongona na nĩ mũtumia mũnyinyi kana nĩ mũirĩtu mũnyinyi kana nĩ mwanake mũnyinyi ukona gĩkuũ andũ nĩ makoragwo marĩ etereke inde mwĩre no ukona gĩkuũ kĩu nĩ kĩa happen ukarigwo atĩ haiya mũndũ ũcio nĩguo akue mũnyinyi niki kwaya gũkorwo nĩ ũkanĩtio ũndũ nĩ Ngai no kawĩka no ndũraigua na nĩ kũrĩ ahunjia etereke inde mwĩre nĩ kũrĩ ahunjia matangĩthikĩrĩria niĩ tondũ moi no mabatiĩ gũkorwo makĩrutana Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ahunjia matangĩgũthikĩrĩria Esther Karanja na arĩa Kamau na Amerika Gĩtaũ na arĩa angĩ Ngai amũrathime. Kũrĩ ahunjia matangĩmũthikĩrĩria tondũ moi no mena maguta ma gũthikĩrĩrio. Roho ũcio wa kũnyarara na kũira nĩ wonekanaga mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩ ho araika mathengagĩra. Haha nĩ ho araika matũthengagĩra. Nĩũbatiĩ nĩ gũthikĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu ũrahumbũria kiugo gĩkĩ reke atondoire nakĩo no ũmũtegere gũtũ ahata gũkorwo nĩ ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũtũraga wetereire mĩaka yaku yothe. Ndũkananyarare maguta ma Ngai na nĩ wega ndĩmwĩre ona hunjia muonaga makĩhunjia magomano-inĩ ma njĩra ndũkanamuorote kana ũmũnyarare. Aya wana makĩhunjia ngari-inĩ to ti ũhoro wa mamu wanyu arahunjia kana wa baba wanyu arahunjia ũhoro wa Jehova Jireh tigana nake. Mwathani arogocwo. Na handũ ha kwaria ũru rĩ mũhe gũtũ Mwathani arogocwo na ndũkarie ũndũ. No ngĩkorwo ũkinyĩtie refa ya mwĩtĩo hau atĩ ndũkwenda gũkĩrwo ta mũnabii ũyũ mũthuri mũkũrũ to nĩ refa ya ũrimũ na refa ya kwenda kwaga gũkĩrwo urenda kũnina kĩrĩa kĩroka kwambatĩra uroka kũnina kũhukia. Ngai arogũteithia. Mũraika ũyũ wa Ngai akĩnyihĩrio nĩ Zekaria nĩgetha Zekaria atarĩrio na amenye ũrĩa gũtariĩ. Ona akĩrĩ kũmakamaka aiguĩte haiya mwathi wa thĩ yothe ona korwo nĩ tarua ma nĩguo ona korwo nĩ tarua ngiuga wow korwo nĩ ũmũthĩ ũyũ. Ũguo nĩ kũrĩ mwathi wa thĩ yothe wĩna hinya wa gwatha huho ũikarĩte na huho thĩ ũikarĩte na marurumĩ thĩ na atĩ acitũma igathiĩ ona ũngĩkĩmaka. Kĩrĩa kĩratũma ithuĩ twage kũririkanwo nĩ Ngai generation ĩno ya kĩhunjio gĩkĩ kĩa mũhuro wa riũa ndagĩka-inĩ ĩno tondũ ithuĩ tũtiraririkanwo nĩ Ngai ta ũrĩa Paulo maririkanagwo na ithuĩ twĩna hinya nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo pride nĩ tonyete thĩinĩ witũ mũno na kĩndũ gĩtagwo ũiru. Ndingĩenda kũigua ũrĩa Jini Mũhũthia aroiga njũĩ atĩrĩrĩ atĩ kiugo kĩa Ngai rĩ gĩtario nĩ ng'ania you see itarie ũtarie no anyita nĩ kũrĩ andũ matendaga gũkorwo atĩ no mathikĩrĩrie andũ angĩ na ndũkanamake nĩ kwaga gũthikĩrĩrio. Ngai toro gũteithia tondũ nĩ njũĩ mũrĩete na mũrĩ athure na mũrĩ amũre nĩ Ngai na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na inyuĩ no tungata ũcio wĩ igũrũ rĩanyu. Tuĩka mũndũ wa kũnyiha no tuĩke mũndũ wa gwathĩka. Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ. Nayo ngari ĩrĩa ĩgucĩtio nĩ mbarathi iria njirũ yerekeire bũrũri wa gathigathini nacio mbarathi iria nyange ikamĩrũmĩrĩra nacio iria irĩ mbu ikerekera bũrũri wa gũthini. Ta njĩrai atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ na mũndeithie haha tafadhali. Gathigathini nĩ bũrũri ũrĩkũ? Nĩ mwena ũrĩkũ wa thĩ? Gũthini rĩ nĩ mwena ũrĩkũ wa thĩ? Mwathani arogocwo. No rĩrĩ ĩrĩa ndune ĩroimagara ĩronwo ta ciendete gũcanga thĩ yothe nake aracira atĩrĩ oyai magũrũ mũthiĩ mũcange thĩ yothe nacio iragwata gũcanga oro ũguo thĩ yothe.
ĩrĩa ndune na ngwĩciria nĩ ũkũririkanĩra ngĩkwĩra mbarathi ici ndune rĩ kaingĩ na kaingĩ nĩwe tongoragia tondũ nĩ mbara. Rangi mũtune ũminaga mbara, ũminaga mwaki. Ngai toro tũteithia nĩ tũrĩthoma ũhoro wa mĩaki na nĩ njũĩ ndũrĩ wataũkwo mĩaki nĩ ĩigana, no roho wa Ngai nĩ egũtũteithia na tũtaũrĩre atwĩre mĩaki nĩ ĩigana. Ta rĩu ngĩũria Mĩrĩkaranja haha mĩaki nĩ ĩigana, angĩamba he mwaki wa kĩbiriti, acoke ahe mwaki wa ngasi, acoke ahe mwaki wa stove, mwaki wa ngũ, mwaki wa makara. Githĩ mũtikĩrĩ na mĩaki ĩrĩa mũkĩrĩ nayo? Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ kũrĩ mĩaki tũbatiĩ kwaria ũhoro wayo na nĩ kũrĩ mĩaki tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo ũhoro wayo. Ta rĩu mwaki ũrĩa waitĩkire Sodom na Gomora rĩ, warĩ mwaki refu ĩrĩkũ? Bwana asifiwe. Mwaki ũrĩa waitĩkire Sodom na Gomora rĩ, warĩ mwaki kategori ĩrĩkũ? Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi ciroge igũrũ rĩaku. Atĩ nayo ngari ĩrĩa ĩragucĩtio nĩ mbarathi ĩrĩa njirũ yerekeire bũrũri wa Githiri. Bwana asifiwe. Yerekeire bũrũri wa Githiri. Nĩ gathigathini. Nacio mbarathi iria nyange ikamĩrũmĩrĩra, nacio iria irĩ mbu ikĩerekera bũrũri wa Githiri. No rĩrĩ, ndĩrenda twambe tũrikĩre haha no rĩrĩ. Iria ndune ũguo no nyingĩ iroimagara ironwo ta ciendete, haha nyite mũno, ta ciendete gũcanga thĩ yothe. Nake araciĩra atĩrĩ, oyai magũrũ mũthiĩ mũcange thĩ yothe, tondũ cioneka ta ciendete gũcanga thĩ yothe rĩ. Haha rũgongo githĩ tiguo hatwĩra, cironeka nĩ ciendete gũcanga thĩ yothe. Nake araciĩra, oyai magũrũ mũthiĩ mũcange thĩ yothe. Nacio iragwata gũcanga oro ũguo thĩ yothe. Mwathani arogocwo mũno. Nake aranyanĩrĩra aranjĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩria, ta rora iria cierekeire bũrũri wa gathigathini nĩ ciahoria marakara makwa. Gathigathini nĩkũ? Guoko kwahorio marakara ma Ngai nĩ mbarathi ici. Na nĩ mbarathi ĩrĩkũ ĩno ĩgũthiĩte? Nĩ mbarathi ĩrĩkũ ici cigũthiĩte mwena wa gathigathini? Bwana asifiwe. Tareke njokere rĩngĩ kamũira-inĩ ga kanana. Nake aranyanĩrĩra aranjĩra atĩrĩ, ta rora mwene, na haha ũyũ ũramwanĩrĩra nũ? Nĩ mwene kuonania kĩoneki, nĩ mwene kuonania ũguũri ũyũ. Mwathani arogocwo. Nake aranyanĩrĩra aranjĩra atĩrĩ, ta rora iria cierekeire bũrũri wa gathigathini nĩ ciahoria marakara makwa. Roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini. Roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No ririkane tũrĩ o harĩa Danieli 7 na nĩ ndamwĩrire nĩ egũtũingĩrangia. Mwathani arogocwo mũno. Roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini. Roho wa Ngai kũhorio nĩ atĩa? Ariũ na arĩa ithe witũ, no ririkane nĩ tũrũgĩte kamũra-inĩ ka 7 na ga 6. Rĩu twĩ haha thĩinĩ wa roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini, nĩgetha tũhote gũcoka harĩa kamũra-inĩ ga 6 na nĩgetha tũtaũkwo ũhoro wa ngari ĩno ĩgucĩtio nĩ mbarathi iria njirũ yerekeire bũrũri wa gathigathini. Mwathani arogocwo. Nacio mbarathi iria nyange ikamĩrũmĩrĩra.
Bwana asifiwe. Nacio iria irebu ikerekera bũrũri wa gũthini, no rĩrĩ ĩrĩa ndune ĩroimagara ĩronwo ta ciendete gũcanga thĩ yothe, nake aracira atĩrĩ oyai magũrũ mũthiĩ mũcange thĩ yothe o ũguo mwendete kaiguo. Nacio iragwata gũcanga oro ũguo thĩ yothe, nake aranyanĩrĩra aranjĩra atĩrĩ tarora iria cierekeire bũrũri wa gathigathini nĩ ciahoria marakara makwa. Roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini. Gathigathini nĩkũ? Gũkũ roho ũyũ wahorerio. Mwathani arogocwo. Na nĩ roho ũrĩkũ ũyũ wahorio? Na tondũ nĩ ũrona nĩ capital letter githĩ ti roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo ũrenda kũhorio. Hallelujah. Ngai witũ arotũteithia. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ ũkĩra woe indo harĩ andũ acio matũire marĩ atahe, nao nĩ Ahelidai na Tobija na Jedaia, ũkĩre oro ũmũthĩ ũtonye nyũmba ya Josia wa Sefania, tondũ kũu nĩkuo andũ acio moimĩte Babylon maikarĩte. Mwathani arogocwo. Babylon yatahĩtwo mĩaka igana. Babylon yatahĩtwo mĩaka igana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ, na Ngai witũ arotũhe ũmenyo. Ngai witũ arogũtaũrĩra maũndũ me thĩinĩ mũno kiugo-inĩ gĩkĩ. Mbarathi, ngari ĩyo ĩragucĩtie mbarathi ĩrĩa njirũ rĩ, nĩ ngari, nĩ rigicũ, na rigicũ icio nĩcio cikaragĩrwo nĩ athamaki. Nĩ wanona andũ aya marĩ mabũrũri ma na gũkũ nja nĩ tuonagia ũhoro wa maroyo family, rĩngĩ mena tũmaũndũ bani. Ndiĩ kana nĩ tene kana nĩ rĩu, ndiĩ kana rĩu no gũtũra maũndũ macio. Ũkona mbarathi ĩrĩa ĩkuĩte mũnene ĩgemetio mũno, rigicũ ĩyo rigicũ nĩyo ĩraria ũhoro wayo, nĩyo ngari ĩno. Mwathani arogocwo. Na ũgakoraga rigicũ ĩyo nĩ ĩgemetio mũno, nĩ thakarĩtio mũno. Rĩngĩ wahota gũkora kũrĩ andũ mareka ũhiki nacio, kũrĩ andũ marekenia nacio, na nĩ kũrĩ andũ marakenio nĩ ũhoro ũcio mũno, no kona andũ makĩhũrwo mbica nacio mũno. Na mbarathi icio nĩ imenyagĩrĩrwo mũno. Na gatagatĩ-inĩ kwa ũhoro wa mbarathi ndiũĩ mũno, no nĩ ikoragwo iacainĩirwo njutĩ kũringana na kara yayo, na nĩ ikoragwo ihetwo wĩra kũringana na ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Na mbarathi nĩ kĩndũ kĩ goro mũno, nĩ ĩrĩ thogora wayo. Mbarathi nĩ ĩrĩ thogora wayo. Na ndĩrakũririkania, ndĩrakwĩra ũririkane mbarathi ti njũku, nĩ hĩndĩ iroka na nĩ hĩndĩ irethagathaga ciũke gũkũ mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. No ũrĩa ũratũma, ũrĩa ũroka cikarĩire rĩa mbere rĩo kĩrĩa atariĩ ta mũndũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũteithia. Ũnyite mũno haha. Akuirwo nĩ ndigiri. Mr. Karaja nĩ anjĩra, yes Bishop, here we have king and queen. Yes. Na ngwĩciria nĩ magĩkuagwo nĩ rigicũ icio. Ndiĩ kana nĩ matigire kana no mũthĩ no magĩkuagwo. Ndirigĩte kwĩrorera mabica ma nakũu. Ngai witũ arotũteithia. Ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa kũgucio nĩ mbarathi. Na ithuĩ twĩ thutha wa ngari-inĩ ici igucĩtio nĩ mbarathi. Mbarathi ĩno nĩ gũka ĩroka kũrehe kĩrĩa ĩkuĩte ngari-inĩ ĩno, ĩkinyie kũrĩ mwathi mwene huho cia thĩ yothe, mwene huho cia mĩthemba yothe, mwene marurume ma mĩthemba yothe, nĩgetha Jesũ anengerane mũthĩgi wake. Aya rĩ nĩ arĩa wandũmire ngacarie, nĩ waya nĩainũkia irĩithia. Mwathani arogocwo. Tiga mũndũ wa gwĩte rĩ, niĩ hatirĩ ona ũmwe ndateire. Mwathani arogocwo. Ikuaga thamaki, ikuaga nene, no nĩ igũkinyia wĩra gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, na gĩtĩ-inĩ gĩa ithe Ngai, na gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova Jire, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene. Ĩrĩrĩ irĩithia rĩrĩa wanjĩrĩte thi ngacarie thĩ, rĩtirĩ rĩrakinyio.
litirira kinye ndugecire tondu Jesu ni akwire na akiriuka na ruikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai ni atukinyirie kiriekaga ni gututhaithanira tuthaithanagirira muthenya no tuku ndeheraga maru-ini agituthaithanirira nie nawe nigetha twetikirike maitho-ini ma Jehova Jire twetikirike maitho-ini ma Ngai na akoragwo atuĩrĩirwo gũkũ mũhuro wa riũa nĩ mawakiri andĩki marũa na farisai niwe wakiri munene wa muoyo wakwa niwe wakiri munene wa muoyo waku akwaragĩrĩria muthenya na ũtukũ Ngai angĩciria ũguo eciria kwĩhia thĩ arũthĩrĩria thĩ ũguo onaga kũgurara kwa mũriũ na akaririkana mũriũ gũthĩnĩka kũrĩa athĩnĩkire ruo rwa mwana nĩ rũĩywo nĩ mũciari aririkana ũrĩa anyũrũririo nehaha akĩmathaithanĩrĩra na kiugo gĩake gĩa kũrĩkĩrĩra harĩa mũtharaba-inĩ kĩarĩ kiugo very powerful awa mohere aya tondũ matiĩ ũrĩa mareka ũguo ici nĩ mũndũ ngĩgu ici nĩ irimũ itiramenya ũrĩa ireka ona itiramenya no ciamba mũtharaba igũrũ na thutha wa ndagĩka nyinyi kwagĩa nduma na ithingiria makaria makoiga ti-itherũ ũyũ ima mũrũ wa Ngai na mũndũ akainũka kwamũka ũrĩa akainũka akaingĩra camba-inĩ yake no nĩ moiga gũtirĩ ũndũ meka gũtirĩ ikinya makinya no nĩ moiga ti-itherũ ũyũ ima mũrũ wa Ngai kana onda gũthondeka mainũkire kũ mainũkire arĩa marĩ na ti mainũkire gwa atumia ao na thuri Ngai witũ arotũteithie mũno no matiagĩire na ũtaũku wa kũmenya atĩ rĩu ningĩ nĩ wĩra ũngĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai oya wa gũthiĩ gũtũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ na nĩ atwaragĩrĩria na nĩ akwaragĩrĩria we nĩ akwaragĩrĩria nĩ agũtetagĩra na nĩkĩo kuona he ihoya rĩruo mũno tũtarĩ twarikĩra mũno ũhoro warĩo rĩahoirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana atĩ awa na uririkane haha ũnyite mũno wĩ thĩinĩ wa ihoya-inĩ rĩu nĩ wahoeirwo wĩ mũhoere nĩ Jesu Kristo ona arĩ gũkũ thĩ nĩ akũhoeire awa ndakũhoya ũmarĩithagie no maririkanage no matũragie ndinakũhoya ũmarute thĩ ĩno tondũ korwo ti ihoya rĩu tũngĩarutirwo thĩ ĩno tene tweherio nĩ kũiria Ngai ngoro mwathani arogocwo ũguo menya nawe wĩ mũthaithanĩrĩre ihoya-inĩ rĩu na wĩ mũtoranĩrie ũndũ-inĩ ũcio mbarathi nĩ ikũruta wĩra wacio na nĩ tũrĩrora na nĩ tũkũrora marangi ma mbarathi ici mbarathi nyange-rĩ nĩ karerĩkũ mbarathi na mbuu-rĩ nĩ karerĩkũ ngwĩciria nĩ warĩithagia mbũkũ nyingĩ iria ihĩĩ ciarĩithagia-rĩ ona iria irakĩrĩithio rĩu igakĩendio mbeca-rĩ ciakorwo ci cia kĩbuu tũigaga yakwa yuma ya kĩbuu na nĩ wanjenjanĩria ngwĩciria nĩ wanyita kĩbuu nĩ kĩndũ ta kĩu rangi ũcio wa mbũkũ ũtukanĩte black white nĩ ta mbuĩ nĩ ta black ũguo rangi mwega nĩ rangi ũkoragwo wĩ mũthaka mũno nĩ rangi ũkoragwo wĩ mũthaka wa njuĩrĩ icio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rangi ũcio nĩ rangi wa gũtĩĩo na wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo no ringithanagio na mũthuri kana mũndũ mũtumia anagĩa ta he mũtumia ũmwe tũratũngania nake ena mbuĩ thaka mũno na agacithondeka wega mũno ona ndangĩoha nginya gĩtambaya nginya ngĩmũrora akĩona nĩ harĩ ũndũ wangenia nginya ngĩcimaĩ tũratũngania nake hatiara ngĩkena mũno ngiuga ici nĩcio ciongo iria Ngai oigĩte iheagwo gĩtĩo na ithuĩ twagĩa mbuĩ tũraroka rũcinĩ tene saruni kũgũra makara mairũ ndĩmetaga makara ona nduonaga nene itũ mamotagwo makara mũtwe nigetha rangi ũcio thenge tondũ tia gũtĩo rangi-inĩ ũcio mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ arotũhe ũmenyo
umenye mbui icio nĩ ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Biblia, nĩ cia gũtĩo, nĩ cia gwĩkĩrĩrwo na nĩ thaka. Ngai toro tũteithia mũno. Gatagatĩ-inĩ ka Helidai rĩ na Tobija rĩ na Jedaia rĩ, nĩ waririkana rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia? Na uririkane Nehemia niwe werutĩire gwaka rũthingo rwa Jerusalem. Niwe werutĩire gwaka rũthingo rwa Jerusalem. Aheo riboti ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, tondũ nĩguo maandĩko moigaga. Akĩigua ruo, akĩingĩra mahoya-inĩ, akĩhinga kũrĩa na kũnyua. Na nĩho atuire matua ma gũthiĩ kũrĩ mũthamaki wetagwo Aritasasita. Nathi akĩmũkora nĩ thĩinĩ wa Nehemia 1:2-3-5-6 nginya 7 harĩa ũguo chapter 7. Uthome hau ũhoro ũcio wothe nĩ ũkũigua na nĩ ũkũnyita. Na nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ wa Jedaia, ũhoro wa Helidai, ũhoro wa Tobija. Na ndĩroiga haha Tobija, no harĩa nĩ njũĩ andũ aingĩ moĩ Tobia na Sanibalati. Nĩ ũkũigua, nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩno. Na Ngai witũ nĩ egũgũteithia mũno. Mwathani arogocwo mũno. Agĩthiĩ akĩhe mũthamaki ruo rũrĩa arĩ naruo. Na mũthamaki arũthĩrĩrio ũguo akĩona mũndũ ũyũ wakwa nĩ mũrakaru. Hena ũndũ ũramũgia. Akĩmũria nĩkĩ? Akĩmwĩra nĩ na ingĩgĩkena atĩa rĩrĩa mbĩrĩra cia baba. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa rũthingo ruhana rũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ingĩkenio nĩkĩ? We mũthee Nehemia ũkwenda atĩa? Tondũ kũrĩ maũndũ tũrabatara kũruta wĩra ta Nehemia. Nĩ kũrĩ ũtungata tũrabatara kũrutungata ta Nehemia. Ũkwenda atĩa? Niĩ he marũa na ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ngake rũthingo rwa Jerusalemu. No ririkanie atĩrĩrĩ haha, ngũririkanie mũndũ ũgwĩtwo Nehemia rĩ, atanathiĩ kwĩ mũthamaki na atanaheo marũa ma gwaka rũthingo, Tobia na Sanibalati na Mwarafu, andũ aya metagwo Arafu acio nĩo maretwa Jedaia, Josia, Sefania, Helidai na Tobija. Arafu matiamenyete rũthingo rũu nĩ rũtarũkangu, matiamenyete nĩ rũgũu. No rĩrĩa rwambĩrĩirie gwakwo nĩguo mambĩrĩirie kuona haiya nĩ marũrarĩ rũgũu. Na mũndũ ũyũ ũrarwaka rĩ, nĩ ekũgĩa ngumo nene. We makĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mekũgũithia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Na mambĩrĩirie kũmũgũtha na attack ya discouragement. We rũgiri rũrũ raka rĩ, ona mbowe rĩ, na rĩguo rutanĩirie. Ũcoke wĩrwo atĩ ona mbo ingĩ haica igũrũ no irũgũithie. Na ndimenyaga andũ acio tene mahũthagĩra mbo ũguo nĩkĩ, tondũ ithuĩ twaririkana kana mbwe no cio mĩthige. Anga mbwe no cio, ndikana no cio mĩthige. No Ngai witũ no egũtũteithia nĩ tũkũmenya. Na mbwe rĩ, mbwe nĩ ciahũthĩka, na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ gwĩtwo Herode aringithanio na mbwe. Ona Jesũ nĩ amũrumire akĩmwĩra thiĩ wĩre mbwe ĩyo. Yes, go and tell that folks. Ndĩgũkũ mũthenya na rũciũ. Na kwanja akĩmũtarĩria wega, akĩra mbwe wĩra ũrĩa ũkĩte kũruta. Tondũ nĩ aremirwo nĩ kũmũraga harĩa rĩrĩa ogeta twa njata mathiĩte njata ĩkĩmorĩra. Na harĩ ũndũ haha ũngenagia. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Herode onire ogeta twa njata nĩ maingĩra, nĩ etire athĩnjĩri Ngai. Akĩmoria ũhoro ũcio, makĩmwĩra maandĩko gĩkũnjo nĩ kĩandĩkĩtwo kĩa Isaia. No matiamũtarĩirie beyond that. Ũguo na athĩnjĩri Ngai nĩ maplayire part ya gũtũma thakame ĩitĩke moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Herode. Na no maratũninithio na rĩu. Marakara ma Jehova Ngai magakinyĩrĩra. Na ikĩrwo na gũtingĩoneka na mũthĩnjĩri Ngai wa gũthiĩ kũmwarĩrĩria kũrĩ thirikari. Gwatuĩka kanitha ihingo na itikarĩnjĩstwo, magaikara ũguo. Tondũ matirenda mũmakĩre na matirenda mũhunjie kũmakĩra, marenda mũkorwo mwĩ magũrũ-inĩ mao, mũkĩmera yes afande, ũkĩmahuragĩra iratũ rangi.
Gutingĩhotekeka iheo iria ciĩkuo no nginya ikũre, ona gĩkĩ gĩaku no nginya gĩkũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai ũndeithie ndikanahingĩrĩrie mũndũ ona ũmwe ũtungata-inĩ ũyũ kana kĩheo-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo thĩnjĩri na gũtirĩ hĩndĩ wambia kũrũa na ũthĩnjĩri, wambĩrĩirie tene. Na nĩkĩo kuona na Jesũ mambĩrĩirie kũrũa nake, tondũ monire toka gũthũkia mĩbango yao. Na nĩyo biũ nĩ mokĩte gũthũkia, tondũ nĩ metĩagĩra kĩgongona-inĩ mũno. Gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka, o mũndũ agĩtĩkĩrio gwĩtwaraga mbere ya Ngai na kũruta magongona make hau. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega no tugi wa Ngai. Na thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Na nĩ wega tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũmenye rũciũ rĩ, nĩ tũkaingĩra hanini rĩrĩ ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Esra, nĩgetha no make tũtigathoma yothe, Ngai atũteithia na Ngai atwĩtĩkĩria, nĩgetha nginya hau twakinya ũhoro wa Zekaria rĩ, twambe tũkinyie hau, tũgĩũka kũmĩrĩkia rĩ, ngwĩra ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũkũingĩra na harĩa ũguo thĩinĩ wa ibuku ikũrũ, kĩrĩkanĩro gĩkũrũ biũ. Na nĩgetha gĩcoke ningĩ gĩtua kĩu gĩkũrũ gĩtũcokia harĩa ũguo kũguũrĩrio, twambe tũrĩkie ũhoro ũcio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wa mathaa maitũ nĩ mega, na Ngai witũ nĩ atũrathimeire mathaa macio. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Githiri, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwa-inĩ niĩ hamwe nawe, ũrĩ mabũrũri ma nanja na ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire tũigue na tũmenye na tũtaũkwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Na harĩa Ngai witũ egũtũteithĩria twataũkwo, tũigue na twataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, tũhoye ũgitĩri, tondũ nĩ tũgũkĩrutithia wĩra niĩ hamwe nawe. Na ndiũĩ kana nĩ wĩharĩirie kũrutĩra Ngai ũyũ wĩra. Wakorwo nĩ wĩharĩirie kũmũrutĩra wĩra, toiga niĩ nĩ ndĩharĩirie kũmũrutĩra wĩra, nĩ ndĩharĩirie kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkoige atĩ we ndũrĩ mwĩte, na ndũkanahenanie uge atĩ we ndũrĩ mũũgĩ. Wĩ mũũgĩ mũno, wĩ mũũgĩ na no warie kiugo kĩa Ngai, na gũtirĩ kĩheo kĩngĩ kĩa bata na kĩagĩrĩire ta gĩkĩ gĩa ũtungata ũyũ wa Ngai. Ũyũ nĩguo wĩra. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ũguo wĩharĩrie tũhunjie injiri hamwe. We ũkorwo ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Korinelio, ũcio ũngĩ akorwo arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Paulo, ũcio ũngĩ akorwo arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Petro, na ndiũ we ũngĩenda gũkorwo ũrũgamĩte tau. Ngai witũ arotũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũrathime na amũgitĩre na amũtũrie tha-inĩ ciake. Rekei tũhoe. Hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ ritũ, ũgitĩri wa Ngai witũ ũronekana ũrĩa gũtũgitĩra naguo tũkĩruta wĩra ũyũ, tondũ tũrabatara ũgitĩri ũrĩa umĩte guoko-inĩ gwaku gwatha, tondũ thũ nĩ ciĩharĩirie na igetha matharaita ma kũgũithia wĩra ũyũ. No na ithuĩ nĩ tondũ wa ũgitĩri wa Ngai, matharaita marĩa twĩnamo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kwandĩkĩtwo. Ngai witũ nĩ mũtorania, nĩ mũhotani, nĩ arĩ tũkuaga kĩndayaya, nĩ egũtũhurunjĩra thũ. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku, tũrĩ athuri a mahoya ma hwa-inĩ, na atumia a mahoya ma hwa-inĩ, na anake a mahoya ma hwa-inĩ, na airĩtu na ciana cia ngenge a mahoya ma hwa-inĩ, arĩa moimaga haha magathiĩ kũrutana kiugo gĩkĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa mekwaria ngurubu-inĩ, kũrĩa mekwaria matũnganĩte fellowship-inĩ. Jehova Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na magĩkĩaria tondũ nĩ kiugo gĩaku mararia. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa ngurubu-inĩ ici ciothe ikoragwo igĩcea kiugo gĩkĩ, matũnganĩte kĩ-bamĩrĩ, matũnganĩte mĩcemanio-inĩ ya kawaida. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ndametĩria ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrwe. Marie kiugo gĩkĩ, makĩhunjie na manenehie rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndamahitha wega-inĩ waku, ũmatungate arĩ we Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhau na twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ matua mega na marũmu ndatua ma gũgũtungata na ma gũkumbũra, kũhera mehia na mawaganu makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatua matua mega ma kwambararia rĩtwa rĩaku,
njohera mawĩhia maya, njohera mawaganu maya, nduwe mwe wa gũkorwo ndĩ warũru-inĩ rwaku. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia na ndoimbũra ndoiga Jesu nĩ mwathani. Wega na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, roho mũtheru wa Ngai aroge igũrũ rĩaku, akũrute na agũthomithie maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũkĩmenya na ũgĩtaũkwo nĩmo mothamaki-inĩ wa Ngai. Tũrĩkie hamwe wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno, na nĩ ngwĩrĩtwo ndĩmũgeithie mũno mũno nĩ Reverend Lecho, ndarĩ na ũru na thayũ, na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega tondũ nĩ mũrũgamĩte mwanya-inĩ na no tuonete hinya na ũnene wa Ngai. Namba citũ cia thimũ irio hau horo-inĩ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ kũrĩ na 0720443464, 0722470544, nĩ tũrĩ na 0721237982, na namba icio no cio ihũthĩkaga njĩra o yothe ũngĩenda gũtũkinyĩra na nĩ ũgũtũkinyĩra nayo, na njĩra o yothe ũngĩenda gũtũma ũteithio waku nayo no ũtũme ũteithio waku nayo, na no tũrĩ na paybill number 4001981. Neno nĩ nyonaga andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mamĩkenagĩra mũno na makamĩhũthĩra mũno, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Inyuothe nĩ tũmwendete na nĩ tũmũhoyagĩra na mũgĩe na wega no ũtugi wa Ngai, na tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa Danieli na ũhoro ũyũ wa Zekaria nĩ tũgũkinya handũ ũiguo nawe rĩu nĩ wamenya, na mũndũ ũĩ ndetigagĩra tondũ rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no rĩrĩa mũkũmenya ũmenya nĩ gwathwo mũgwathwo, na mũgĩathwo rĩ kwĩna ũrĩa Ngai witũ ekũmwatha naguo, na kwĩna kũrĩa Ngai witũ ekũmũtũma. Mũtikũmenya mũcoke mũikare na ũmenyo ũcio nyũmba. Ici ti certificate iria mũthomithagia ciana ikaigwo rungu rwa gĩtanda, nĩ twarega. Ĩno nĩ certificate ya roho mũtheru, nĩ wathoma wamenya ũtware ndũmĩrĩri. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, good night and good day.